move shorter and faster. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio na ahũri biacara anini na atongoria a rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Nderitu Mũrĩithi akĩoya kanya gaka gũtarĩria maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũreka kũrũmbũiya onjoria anini na gũkinyanĩria motungata marĩa magĩrĩire. Citizens Assembly is our mechanism as KRA of engaging with the Kenyan citizens, with our clients, with the owners of the state, because Kenyans are the sovereign, and we as Kenya Revenue Service, our job is to provide the service, which is to pull together the tax resources so that our state is able to function. Ihinda-inĩ o rĩu Commissioner Joel Obel ũrĩa ũrũgamĩrĩire ahũri biacara nini augĩte mĩcemanio ĩno nĩ ĩgũteithia kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra na kweheria guoya harĩ Akenya. So this citizen assemblies is an engagement with the public so that you can be able to get feedback from them. How do they perceive our services? What it is that they think we need to work on our services so that you can be able to finance this country, finance this country, support this country by making sure that people contribute their taxes. So the feedback we are getting from taxpayers are very important to us. They have come together and they have given us several feedbacks. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamishna wa motungata Nancy Ngetich. Tumefurahi kabisa kuwa Nakuru County kushirikiana na watu walipa kodi wa Nakuru. Na jambo ambalo pengine ningependa kulisema kwamba ni kama KRA tuko tayari kushirikiana kuhakikisha wafanyikazi wetu wanafanya kazi inavyotakikana kwa njia ambayo tumeamrishwa na sheria, na pia kuleta ile utu katika kazi, kwamba hamna mwana kulipa kodi kusema kwamba kulipa kodi ni ngumu, kwa sababu hata ofisa wenyewe wanafanya iwe ngumu vile wanatuhudumia. Onjoria anini nĩ makoretwo mategũtaũkwo wega ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha magoti, na mĩcemanio ta ĩno nĩ kũmahotithia gũtaũkwo wega na magĩe na ũnyitanĩri mũrũmu na rũhonge rũrũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.